Muturire wa James Mwangi na family yake wathiete na mbere wega o nginyagia mwaka-ini wa 1997 riria acemanirie na mutino ari wira-ini na kumutiga na wathe, na uguo muturire wake na family yake ukigaruruka. Kumana na mutino ucio, Mwangi niambiriirie ciira mwaka-ini wa 2000 kuonania ecukagira ni mundu wa mutegeire mutino ucio hindi iria erirwo athondeke ngari iria ugite ni ategurirwo njeki-ini ikimugwira. Ndaikarie inakoma kwa ihinda ria thiku 9 itakumenya kuria ndi. Kuma hau ni ndacokire ngiheo ribaro ria nderirwo ati ndingihota guthondekerwo North Kinangop na ngigitwarwo Kenyatta, na ndacokire kuma Kenyatta gitwarwo kwa spinal injury Nairobi kuria nderirwo ndina fracture ya mugongo spinal. Mwangi agitariria ati wakiri Peter Mugeni erutire kumuteithiriria ciira-ini wake, na mwaka-ini wa 2010 ciira ugituithanio atari igoti-ini, na wakiri akimwira ati kuri mbeca ekuneo na thutha ucio ndaigana kumuigua ona kana kumuona. 2011 January nigo ndanyitire marua ati judgment yari ya mweri 9. Ndamuhurira thimu anjirire tiriri no kanyamu karia kanini gakuoneka ri witikire woe, ngikimara ni thengio. Kuma hindi iyo ndaigana ndageria kumukinyira, ndamuhurira thimu akanjia ni ngukuhurira, ndamuhurira thimu akanjia ni ngukuhurira. Anyabura uria ni mwana wa Mwangi ni aratariria uria matuire methete wakiri ucio niguo mone kihoto gia baba wao, undu uria utuire uringite ihiga. Ndeto iria inyititwo mbaru ni Ruth Wanjiku uria ni mwari wa nyina. Tuthiete igoti-ini, twakinya igoti-ini fairo ikarutwo ya thomo ithomagwo ya Joseph, tukorio Joseph maruta ya Joseph ikoneka ti ya Joseph Mwangi, irutagwo ya Joseph ungi. Mwene-ini wake Joyce Mwangi uria ni mutumia wake ugite muturire wake na ciana ciake ni wagarurukire kaimana, kuona riu ni wothambagia muthuri wake o undu mwe na guthi kumwethera mbeca cia guthii thibitari, kuona ni atuthukaga ironda mwiri-ini wake mahinda kwa mahinda. Na muona hau aikarite ri no ndurati muthambagia, wona maundu maritu itangihota gukwira uyu urona ikaire hau ona nginya kurwa ndarwaye nginya thakame. Riu family no ni rahoya mundu wa wendi mwega ungimateithiriria kumenya uria mangikinyira kihoto kiao. Ndirahoya teithia atiriri uria mungiteithia uria ikiona mbeca tuteithike na muthuri wakwa tiga gutinda ngithie na guku. Igeria ritu kwaraniria na wakiri ni riringire ihiga thutha wake kwaga kuoya thimu. Handu-ini ha Kameme TV de kaunti ya Nyandarua, Geto Waithira wa Kihara.